ndakoire murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana mwathani agocio kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuitukira tabarire no ya Rwiga rwa Mana tugithie na mbere kurora rutanira tukoretwo twinaguo uria Ngai acokagiriria ciana ciake. Ciana cia Ngai nĩ hĩtũkagĩra mahinda maritu rimwe na rimwe na Ngai nĩ amacokagĩrĩria. Ciana cia Ngai nĩ makinyaga handũ na makagwa na Ngai akamoerera na reke ngwĩra magatuĩka kũrũgama. Nĩ makinyaga handũ na makahotwo na reke ngwĩre Ngai nĩ amĩkaga cio nĩ amacokereria. Nĩ tũhĩtũkagĩra mĩkuru ndumata ya gĩkuo no ũtheri wa Ngai ũgũtwarĩra na tũkahota kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nikio turaria message ino yoria Ngai acokagĩrĩria ciana ciake, uria Ngai atumaga ciana ciake irũgame ona maũndũ makĩonekanaga me maritũ ona rĩrĩa mangĩrigwo mwathani tũgwĩka atĩa, Ngai agatũma marũgame na agatuĩka wa kũmahe ũhotani. Nĩ Jehova Ngai mũtũcokereria, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ tũthiĩte na mbere kũrora mũrutani ngũrani morigi ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria. Ira nĩ tũronire ũrĩa Ngai acokereirie Samson yari njamba hinya onokorwo nĩ akinyire handũ akĩgwa na agĩkũrwo maitho, nĩ akinyire handũ agĩkaĩra Ngai akĩmwĩra mwathani ndirikana rita rĩngĩ rĩmwe. Na tũrona nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, hihi nĩ ũndũ wa mawaganu maitũ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte ma kũhĩtĩria Ngai na tũgacaba the consequences. Ririkana Ngai nĩ ohagĩra mehia no consequences cia mehia rĩ rĩmwe nĩ tũkinyagĩra, no Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ akoragwo eharirie gũtũteithia korwo twamũkaĩra na tũmwĩre atuonekanĩre. Samson akĩra Ngai ndirikana rĩngĩ rĩmwe na Ngai akĩhe Samson ũhotani mũnene gũkĩra ũhotani ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Reke ngwĩre tokorwo wĩ harĩa Samson arĩ nĩ ũraigua tokũrĩtwo maitho, nĩ ũrarigwo kũrathiĩ atĩa, no reke ngwĩre tha cia Ngai no ĩrĩ gũkinyĩra na ũhotani wa Ngai no ũrĩonekana na Ngai no arĩtũma ũrũgame rĩngĩ, no arĩ gũcokereria tondũ nĩ Ngai ũcokagĩrĩria ciana ciake. Mwathani arogocwo. Umuthi ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, nĩ kĩonereria kĩrĩkũ kĩa mwĩhoko tũngĩkorwo twĩnakĩo rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda ma kĩnyarirĩko, mahinda ma kĩeha, nĩgetha gĩgatũririkanagia ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku wa Ngai. Maita maingĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra kũndũ kũritũ, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ rĩ, Ngai nĩ endaga tũgĩe na kĩrĩa ingĩta kĩonereria kĩa mwĩhoko, a hope sign, atĩ nĩ harĩ ũndũ Ngai egwĩka na nĩ harĩ ũndũ Ngai ageka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngũririkanie mwanake wetagwo Jakubu nĩ ũmũĩ rĩrĩa oraga agĩthiĩ kwa mama we Laban akĩũrĩra mũrũ wa nyina wetagwo Esau ũrĩa wendaga kũmũraga. Maandĩko maigaga atĩ Jakubu akĩũra nĩ akinyire handũ werũ-inĩ na agĩkinya handũ ha gũkoma, orire ihiga akĩona handũ akĩona kahiga gaka, reke ndĩkahũthĩre ta pillow. Reke ngwĩre gatiarĩ kahinda kahũthũ kwĩ Jakubu, hihi nĩ amenyete gũkoma gĩtanda, nĩ amenyete gũkoma wega, rĩu arakoma nja akĩoya ihiga ta pillow. No tuko Ngai akĩmuonekanĩra, nĩ ũraririkana kĩroto kĩrĩa onire kĩa ngathĩ yumĩte matu-inĩ ĩkahutia gũkũ thĩ. Na Jakubu rĩrĩa okĩrire aigire ũrĩa tugaga, you mean Ngai arĩ hamwe na niĩ na ndikũmenyaga. Ũrĩa ũhĩtũkagĩra break up ugakinya handũ ukaigua we so exhausted, no wacũthĩrĩria ũkona tha cia Ngai ũkaigua haya Ngai no akorwo gũkũ, no akorwo thĩinĩ wa gĩthĩna ta gĩkĩ na ndiũĩ, ũkabutwo wĩra ũgathithania ũgakinya handũ ũkarigwo kũrathiĩ atĩa, ũgacoka ũkona tha cia Ngai gĩgũtũnga ũkarigwo haya mwathani wĩ haha na ndikũmenyaga. Reke ngwĩre maita maingĩ Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ in our messes. Ũguo nĩ njiguo Jakubu acokire akiuga mwathani wĩ haha na ndiũĩ. No maandĩko nĩ maratwĩra rĩrĩa okĩrire nĩ akire kĩgongona kĩa mwĩhoko, akĩoya ihiga rĩrĩa akomeire ũtukũ mũgima ta pillow, akĩrĩitĩrĩria maguta marĩa arĩ namo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngwenda ũririkane ũgĩthiĩ handũ nĩ waheagwo tũmatawa ũrĩa ũkuaga, nĩ waheagwo tũmaguta ũrĩa ũkuaga tũtawa ũgĩthiĩ kũndũ, nĩgetha ũgĩtihio rĩ no hake tũmaguta nĩ ũndũ wa kĩronda na maũndũ ta macio, tondũ marĩ magwĩka atĩa, marĩ njĩra ĩmwe ya kũhiũhia ũhonio. Na reke ngwĩre Jakubu akĩoya maguta marĩa arĩ namo akĩmaitĩrĩria ihiga rĩrĩa, akiuga rĩu haha rĩ nĩ ndaka kĩgongona, rĩrĩ nĩ ihiga rĩakwa rĩa mwĩhoko, atĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ akanjokia gũkũ na nĩ ngaririkana ũrĩa ndarĩ thĩ na ũrĩa Ngai anyambararirie. Tũthomaga maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 28, ũkĩambĩrĩria mũraini wa 16 rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Kĩambĩrĩria 28 mũraini wa 16, rĩrĩa Jakubu okĩrire
ageciria atiri titherũ Jehova arĩ handũ haha na ndikũmenyaga ũrĩa Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe station-inĩ na ndũramenya arĩ hamwe nawe. Agĩkĩigua guoya akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ hakũmakania haha niho nyũmba ya Ngai na gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa igũrũ kwa Ngai. Mũthenya ũyũ ũkĩ rũcinĩ tene Jakubu akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe akĩrĩrũgamia ta gĩtugĩ akĩrĩitĩrĩria maguta, agĩcoka agĩta handũ hau Betheli, ona gũtuĩka mbere ĩyo handũ hau rĩtwa rĩarĩo rĩarĩ Luz. Ningĩ Jakubu akĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩkorwo hamwe naniĩ na amenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ na aheage irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ-rĩ, Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa, narĩo ihiga rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, na kĩrĩa gĩothe ũkahe nĩngakũhe gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ Jakubu arakinyĩra Ngai na njĩra ya mwĩhĩtwa. Ndĩ down, maũndũ ti mega, ngoro yakwa nĩ inamĩte, nĩ ndĩrahĩtũkĩra kahinda karitũ, nĩ ndĩrarigwo kana nĩ ngarikaba. No akĩoya ihiga, akĩrĩtua ihiga rĩa mwĩhoko, akĩrĩitĩrĩria maguta na akiuga, Mwathani ũngĩkaringa kĩama, hĩndĩ ĩmwe njoke gũkũ, ngaririkana ũrĩa ndarĩ thĩ, ngaririkana ũrĩa ndagwĩte, we nĩ ũgatuĩka Ngai wakwa. Haha nĩ ngagwakĩra kĩgongona, haha nĩ ngagwakĩra nyũmba. Na reke ngwĩre, a few years later, rĩrĩa Jakubu akarĩte kwa Labani makĩria ya mĩaka 20, mĩaka 20 ti biũ, Ngai amwĩrire, niĩ nĩ niĩ Ngai wa Betheli harĩa waitĩrĩria ihiga maguta. Nĩ ihiga rĩrĩkũ Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũitĩrĩria maguta rĩgakũririkania ũrĩa wainamĩte ngoro, ũrĩa warĩ na mathĩna maingĩ, ũrĩa wagiĩkĩte na ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Rĩmwe Ngai nĩ akwĩraga ũhande ihiga rĩa mwĩhoko rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ. Ririkana Jeremia rĩrĩa matanatahwo makuo Babuloni mĩaka 70 me hakuhĩ tũgũtahwo, Ngai nĩ amweheire message akĩmwĩra, Jeremia, nĩ ndĩramenya nĩ gũthiĩ mũrathiĩ, no he ũndũ ndĩrenda wĩke, nĩ ndĩrenda ũrũgamie ihiga rĩa mwĩhoko. Ihiga rĩa mwĩhoko nĩ rĩrĩkũ? Ndĩrenda ũthiĩ kwanyu kũndũ gwĩtagwo Anathothi ũgũre kĩeya, ũgũre rĩrĩa andũ marendia, ũgũre rĩrĩa thĩ ĩroka. Ngai akĩmwĩra thiĩ ũgũre kĩeya. Na kiugo gũtuĩka ihiga rĩa mwĩhoko atĩ hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ magacoka gũkũ na nĩ makagũraga share na magũrage mĩgũnda. My brother, my sister, nĩ ihiga rĩrĩkũ rĩa mwĩhoko Ngai arakwĩra ũhande mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa ruo rwaku, thĩinĩ wa thĩna waku, thĩinĩ wa maũndũ maritũ marĩa ũrahĩtũkĩra? Nĩ ihiga rĩrĩkũ karũgamia na hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkeraga ciana ciaku, nĩ ndarĩ haha, ndarĩ so down, na Ngai nĩ anjiguĩrĩra, nĩ ndarĩ haha, ĩno nĩyo Betheli yakwa, haha nĩho ndatũnganire na Ngai. Nĩ ihiga rĩrĩkũ rĩa mwĩhoko Ngai arakwĩra ũhande thĩinĩ wa break up your relationship? Nĩ ihiga rĩrĩkũ ũngĩhanda atĩ rĩrĩa Ngai agakũrathima na mũciĩ nĩ ũkera andũ ũũ nĩguo Ngai anyonekanĩire? Nĩ ihiga rĩrĩkũ rĩa mwĩhoko? My brother, my sister, Ngai arakwĩra ũhande mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngwĩre, Ngai nĩ arehaga recovery thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩaga kũ give up na tũngĩmenya hitho ya kũrũgamia mahiga ma mwĩhoko atĩ rĩrĩa agatwĩkĩra nĩ tũgacoka na twĩre andũ, haha nĩho twarĩ, ũũ nĩguo Ngai atwĩkĩire. Ngai angĩroga ũcio. Reke tũhoe hamwe. Twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ma ciana ciaku, na wĩ Ngai ũmacokagĩrĩria. Nĩ waririkanire Jakubu arĩ kahinda gake gathĩ mũno rĩrĩa oire ihiga na akĩrĩitĩrĩria maguta na agĩkĩiga mwĩhĩtwa atĩ, Mwathani ũngĩkandeithia gũcoka gũkũ, haha nĩ ngagwakĩra nyũmba. Ndahoera my brother na my sister, no njage kũmenya marahĩtũkĩra kũ. Amwe nĩ marahĩtũkĩra financial crisis nditũ, amwe nĩ marahĩtũkĩra mathĩna ngũrani tondũ matirĩ na mawĩra, amwe nĩ mathĩna ma biacara ciao, amwe nĩ mathĩna ma ciana ciao Mwathani, amwe nĩ kĩhiko kĩao kĩhakuhĩ gũthira. Na Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũramera na rĩkorwo moya ihiga rĩa mwĩhoko marĩrũgamie na wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai akamaririkana na macokererie na agarũre rũgano rwao, na nĩ magoka kuga atĩ nĩ kũrĩ Ngai wanjĩkĩirie ũũ. Kĩmaririkane no marathime Mwathani, makĩoya mahiga mangĩhanda mawĩhokeku waku ũkanamaririkana, na Mwathani mwega ũkamahe ũira matukũ magoka atĩ ndarĩ thĩ, nĩ kũrĩ Ngai wanjirikanire. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samian Logai wĩ kĩrathimo, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother, asante sana. Karathi Halon,
You are such a great brother. Thank you. Ni message yaku mwina Peter Njoroge. Ngai amurathime na muhande mahiga ma mwihoko, inyue mutigukua, inyue ni mugutura na ni mugacoka muge haha niho twari, no Ngai ni acenjire rugano rwito. Ngai amurathime na mweke wega, ni ndimwendete. Asanteni sana. Tidia ithayo tha cia Ngai no tugi wake imuonekanire. Thank you muno.